Ndĩrakora atĩrĩrĩ, Wairimũ na Ngarĩ matiraiguana. Nĩkĩ? Tondũ Wairimũ nĩanyitithirie Wangari. Tũramũnyitithia. Mũndũ akamũnyitithia mahinda ta maya maritũ ũguo kwĩna kĩrĩa korona. Ona rĩu nĩ ũndũ wa gweta aranyitithirio nĩ ũndũ wa korona. Gwĩka atĩa? Githĩ ndũĩ Wangari ndatũire gũkũ? Ĩni kaitoĩ. Ndarokire haha mũndũ ũtwo Wangari haha arakorora kubukubu. Aracoka arathimũra akaihũgia kũu guothe. Tĩkĩ? Ũrugarĩ naguo ahania gĩtheri mũndũ nĩ ta thagiri. Ha? Nginya gwakinya handũ kona mũndũ na sterinire kũhihia, yani ũrĩa wothe tũrerwo. Kai. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Wairimũ-rĩ, no Zivu arahũrĩire thimũ. Arabu? Wangari arokohetwo kĩrĩu na aratwarwo kĩrĩa, na aratwarwo maratwarwo gwa karantini. Quarantine? One, rĩu Wangari rĩu arauga athuire Wairimũ ta kĩndũ kĩngĩ. Nĩkĩ? Atĩ amũnyitithia na nĩ mũrata wake. No ti kũmũnyitithia tondũ ena ũru. Ona ndarĩ na ũru by the way, ona nĩ handũ mararĩ. Maikarania hamwe? Nĩ marakĩgĩte social distance ĩrĩa ĩrakĩrwo ndirakĩragai. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona Ngai arateithia mũno gũkorwo Wairimũ ena kamaski kega mũno. Arabu ndaraga sanitizer mũhuko. Wairimũ anga nĩ ũhĩgire? Wairimũ nĩ mũndũ wĩtonje mũno thaa ici. Wairimũ ararũgire nja, ona ndanamwĩra ũndũ. Wangari onire thigari cioka iramwĩra rĩu-rĩ, na andũ agima wa mwĩrĩ. No na andũ agima wa mwĩrĩ? Uga mandagĩtarĩ te ũtirwo ũkĩhĩngĩca. Titi wacio rĩu, andũ agima wa mwĩrĩ matagĩkorwo me makanika mũndũ ũyũ, kana mũndũ wa nduka. Aragĩthimwo arerwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa nyũmba, mwĩrĩ. Ndũ? Korona. Oi maĩ. Arabu? Rĩu nĩ arakĩnyita, rĩu nĩ aragĩthondekwo na nĩ egũgĩcoka kahe na thĩna. Mũndũ athi kũu aragĩka atĩ agacoka ageka atĩ agoka rĩu anyorokete mwĩrĩ. Ai, kwende egũkĩagĩra. Tigo ndũiga ekwaga kwagĩra atĩa? Ndũĩ nĩ ngũkĩmakĩte. Ngũkiuga atĩ nĩ thogothogo maĩ nacio atĩ aramũnyitithia. Aca nĩ maũndũ mau makĩrĩa ma korona. Nĩ egũgĩũka na etige gũkĩmaka na etige. No ndanyitithio atĩ nĩ gũthũrwo, nĩgetha ona ndagakĩambukicio na andũ arĩa angĩ, tondũ nawe no ũkĩrwarĩre ho. Ithuĩ ndĩrakorwo nawe gũkorwo nĩ ũrwarĩire ho na ũtekũmenya mũndũ ũyũ. Ndanekwo ũru. Haiya.